Akiaria mwena wa kadara muthikabu wa kanitha wa APC Julius Njoroge ni akumithitie tharikira iria ikoretwo igitabanio ni nyanake makanitha-ini undu umwe na micemanio-ini ya uteti, akiuga thirikari ni igondereire wira-ini wayo wa kugitira Kenya. Ti acio mona moka kanitha-ini ni moke mari na thayu, matikarie ndeto cia gucogera muingi, meyarie na tondu kanitha ni ciaona ni members ya kanitha ri makaria ndeto o itegũcocera muingi ni undu kanitha irahunjia thayu ona muingi ni urenda thayu. Njoroge augite mutugo uyu ngerekererio ni kuhotomia thayu wa bururi akiuria thirikari ikinyukie makinya ma naihenya kuhurana na ciiko ici. Unless twarie biu ona horo wa gunism ucio rerwo tondu ni murakeigua andu ni maroka kinya mehumbite itambaya kanitha-ini na mibuto na mena nderu. Guns magioka kanithari mundu atihio kana mundu oragwo ri, what peace are we preaching? Ile tatongoria twagirwo ni kuhoya thayo na kunyitana tandu amwe. Hindi igongona ria ungania wa mbeca cia gwaka kanitha wa PCA mwena wa Ndakei Gatundu ya Rugongo, munini wa gavana wa ihinda riri Rosemary Kirika na mũrũnawe wa tene Joyce Ngugi onao ni maikitie muhwa wa wigie tharikira ici na kuria thirikari yo ikinya. Uhoro ucio ri ni kindu kiria tungiuga ni misplaced talent, tondu gutire mundu utari taranda yake, gutire mundu utari hinya wake. Na riu ugakora andu maraima marikia form 4 handu ha mundu areta rada yake necirie niki angiruta kuria college nigetha ahote gwiteithia, ugakora riu mararikurutwo matuike goons. Maugite ateti magĩrĩirwo ni kuhe mbeũ njithi mwĩhoko no ti kũmahũthĩra kwĩguna o ene kĩũteti. Ugukora uhoro ucio wambĩrĩirie na uhoro wa goons na uhoro wa criminal gangs, hau niho mambĩrĩirie. Ona no uthome na wone bado ni kwari na demonstrations nyingĩ muno, nginya demonstrations cia maguta, koguo tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ tũtithiĩte wega. Ndagĩtarĩ Joyce Ngugi na atongoria mbeũ njithi Kiambu magĩkũmithia ateti arĩa makoretwo magĩkũngia ũteti ũheani-inĩ wa motungata ma ũrigiti Kiambu, makĩmoria gũthondeka mũtaratara wa ũrigiti wa SHA handũ ha kuorotana. He ciana citũ iragia twana tũirĩtu teenage girls, ciana ici itirĩ na ibandĩ, SHA ndũngĩhota kũregister ũtarĩ na kĩba. Ciana icio ciũkaga Kiambu na gũtirĩ mũndũ aragia ndeto icio ithondekagwo guo na ikarĩhĩrwo na ikarekwo ciinũke, no macio tũtiaragia na macio tũtiugaga nĩ tũthũkirie. Na Wamatangi ndaroraga macio, rĩu tũratũmana atĩrĩrĩ, policy ndĩgĩkĩrwo njega irore ũrĩa ciana icio irĩkaga atĩa irĩrĩnjĩstaga. No tũmũheire wĩra mũmbunge kũrĩa gũthondekagĩrwo watho, o ta ũrĩa korwo nĩ kaũntĩ ĩrarehe thĩna no kũũria mũrĩma, ithe tiguo? Ũguo mũndũ arute wĩra wake, wona gĩthimi gĩakinya 2027 Your Excellency nĩtũkamũthima. Thirikari rĩu yũrĩtio kũhukia gwĩthegia kwa imaramari gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgitĩra bũrũri kumana na gĩthagathago. Kuma itũũra-inĩ rĩa Ngorongo, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, gĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.